Rĩu amemerekia a Kameme FM nĩ tamarĩkĩtie kũrespond na kũ-address ndeto ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩario nĩ Jeff Kuria, kũrĩa aronekania akĩona marakara na gũkorwo agĩkũmithia amemerekia arĩa maramarĩrĩra kwarĩra ceceni yao na ona nginya reshuffle ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhanĩka where we saw Jeff amongst many other presenters maruta tabarĩra-inĩ iria matũrĩte marehete na gũkorwo magĩkĩrwo tabarĩra-inĩ ingĩ, ũndũ ũrakĩraisire mixed reactions amongst the fans. Na oho nĩ tuonete Chef Gathemba arĩrĩria Yokohama, na nĩtũkĩũĩ Yokohama nĩ ceceni ĩrĩkũ magĩkoragwo makĩarĩrĩra. No Jeff in response to all this nĩarakorirwo akĩruta mũkana na kwĩra amemerekia aya angĩ o mũndũ a focus na ceceni yake, mũndũ a focus na kũrĩa andĩkĩtwo, na oho akiuga matiko nĩ makirĩte mageciria nĩ gũkĩga makĩgĩte. Asha, Jeff even went ahead to dare any presenter who may want to have an issue with him kana who wants to fight him makorane marwe ya mwĩrĩ, marwe ta arume. Na thutha ũcio Akenya magĩkorwo makĩoya mĩario ĩno ta ĩrerekerio Chef Gathemba and the team ya Canjamũka, tondũ oho kũrakĩrĩ na video ĩrĩa onayo ĩratrendete mũno ya Chef Gathemba akĩarĩrĩria ceceni ĩyo ya Yokohama, akiuga ũrĩa andũ kũu marathombocanio, a video that trended a while back, na rĩu o rĩngĩ no ĩrakorirwo ĩgĩtrend kũrĩa aingĩ marakiugire nĩ hĩndĩ rĩu Jeff atua kwaria na kũmacokeria, tondũ video-inĩ ĩyo Gathemba nĩ gwĩkanire mũno akĩnyanya ceceni ĩyo akĩaragĩrĩria. Take a look. Andũ magĩire na entitlement mũno tondũ nĩ mũciĩ mũnene mũno kũrĩa Japan ndecitagwo Yokohama. Yona hoa ereke ngũra tiga no harĩa ndĩragire translator ndĩrathikagĩria TV radio yao, nĩ marĩ radio yao. We mũrwaru Mamemerekia na kĩ Japan iraigua ona tagaria acio niĩ ndimoĩ. andũ rakĩona toro harĩ matakari njũĩ no nĩ ndĩramĩonire na nĩ marĩ tiga ũguo. ĩyo Yokohama FM nĩ marĩ nginya timu yao ya mũbira haya ĩtagwo Yokohama FM marĩ timu yao ya mũbira, na reke ngwĩra tondũ twĩ haha no merĩga gũthombocania andũ wa mũbira. Na nĩ mekĩrĩte mtandao-inĩ rĩu rĩ okay ndirĩ na problem nĩguo rĩu rĩ njeke atĩ entitlement nĩ andũ. Kũrĩa rĩu thutha ũcio ndeto ĩno rĩu nĩ ĩkĩrĩkĩtie kũmakinyĩra na makĩheo ũhoro ũrĩa marakĩrirwo. Dan Wainaina nĩarakorirwo agĩkinyĩria amũthoni wa Kĩrĩba ndeto atĩ marerirwo kana kũragĩtuĩkire o mũndũ arũmie wĩra wake, mũndũ atungate ceceni ĩrĩa ĩmwandĩkĩte na ti gũcurũrĩkana ceceni iria ingĩ na amemerekia arĩa angĩ. Na thutha ũcio amũthoni wa Kĩrĩba and Chef Gathemba matinakĩaga response, kũrĩa mbere maranjire na kũria nũ ũcio ũraugire mĩario ĩyo, na makĩonania nĩ ta mataiguĩte ndeto ĩyo, na ona makĩũria na ngari mũnene wao ũmerĩte ũguo. Where afterwards Dan wenye aregire gũkora akiumũkania na gũteterithia ndeto ĩyo na kũmera nũ ũramerire ũguo, but mũthoni wa Kĩrĩba nonetheless went ahead to respond to whomever said those words. Kũrĩa mbere aranjire na kũria kaĩ Gathemba atugũkĩte kaĩ mũndũ ahĩtĩirie, no maragĩcoka kuga o matiguĩte matiũĩ mũndũ mangĩkorwo mahĩtĩirie. No Baby Top oho aracoka kũgweta kiugo mũ content creator ũrĩa wa mĩthako akĩũria karĩ we ũhĩtĩirio, na nĩtũkĩũĩ wega nũ ũrehaga mĩthako na oho no content creator. Na Baby Top arakĩrĩkia na kuga oneta Goliath na akĩra David watamweka chini, na ona Gathemba onake ndanaga wa kuga, kũrĩa rĩu we augĩte nĩ arĩ na maũndũ moĩ, maũndũ aronekanire kuga no makorwo matoyo nĩ andũ kana matoĩkaine kũrĩ mũingĩ, but they have information of what is going on behind the scenes. Na akiuga to mũcene tu maheanaga, to mũcene tu moĩ. Inawe akĩonekana ta araubora he has information about the other party, na Inawe akĩonekana ta arĩ mũkana onake arakĩruta o arigwo marakorirwo makĩrespond. No oho Akenya na macambĩki aingĩ nĩ moranĩtie gũkorwo matakenetio nĩ what could now be happening between these two parties, aingĩ makĩũria karĩ kĩrahanĩka between Kameme na Yokohama bara nĩ yake, na angiona makimenereria this response by team Canjamũka, na angĩ magĩside na Jeff, na ũguo arakorirwo akiuga o mũndũ ahĩnjio nĩ maceceni yao, ta ũyũ ũrĩa arakorirwo akiuga wacheni hizo surely this is too much hadi mnabo, na ũngĩ akiuga mũndũ arũmie harĩa arĩ o harĩa egũthamĩrio mũndũ arũmie.
na ũngĩ akiuga yes mũndũ oe ndigiri yake harĩ akwenda, na ũngĩ agakiuga content creator Muthoni Njũraga, na ũngĩ agakiuga mtu afanye kwenye yako aache wengine, na ũyũ ũngĩ agakiuria what's going on between Yokohama and Kameme, na ũngĩ akiuga hawa ni wachokozi, na ũngĩ arakorwo akiuga Dan unaogopa kusema Yokohama. Arĩguo kũrahanĩkire Dan Muthoni wa Kĩrĩũmba na Chef Gathemba magĩcokia Nĩkĩ kũrathiĩ? Nĩkĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ ndauma. Nĩ ũkugĩte? Nĩ ũkugĩte. Nĩ irĩkũ icio ũratũhe? Nĩ nyandĩke. Aya. Nĩjandĩko siwezi ongea. Tũrarirwo mũndũ arũmie wĩra wake by the way. No. No. Nĩ mũkwandĩki. No, ndigwĩte. Kayora ndanyona nĩ ũgĩte. Na kamũcene. Gũkũ andũ maikara makathũka mĩtwe. Rĩu ũrokire ndani atĩ ũroiga atĩ nĩkeni ũrauga ngarũia CEO kautĩro ya ũhoro nawe twara switi nĩ njũrahĩahĩa kwaria Ngai no igore na icoka guoko tũhe icio mũrathi kũrũa kũ na majembe kana na babu breaker news outro ndũkĩmiuge ũma ũigĩrĩrĩku no camba tũhe ndeto weka wĩke guoya we nawe kainũkĩire nyina kainũkĩire nyina naguo guoya ũtũragio kĩa mũciĩ ti kaguoya kainũkĩire nyina nĩ karimũ kainũkĩire nyina na mũngĩnjĩra atĩa mũtingĩ nyina-inĩ guoya ũtũragio kĩa mũciĩ guoya ai ndũtũhe ũhoro nĩkĩ atũhe ũhoro hĩndĩ ciothe na nĩ tũranjia wĩnyerekia koguo nĩ tũgũkĩkũhoera o kũratuĩka Gathemba nĩ gatororoketie nĩ gatororoketie nĩ bara bangĩire crowd ikiuga grapevine ikiuga maiki yangu inaongea inaongea cha kujifanya usikii na kuuliza kai Gathemba gatororoketie he handũ ndĩmũbangĩre bara hihi niĩ mũtingĩhũnga ndikagerage harĩa ngeraga Gathemba mũndũ ũngĩmũbangĩra bara rĩ nĩ Mũtaranta ũcio njigua atindaga Mũtaranta stadium mũno mũ content creator meciria ndaga kũmũtindĩka nginya mamenyane mũ content creator tuko na rugby gwĩtwo kũrĩa any other thing ndĩreciria mũ conductor no anyway ndikĩiguĩte ndiũĩ ndigwĩte ndaigua nawe ke tweterere therapist wĩna thĩna ũngĩenda Reverend Lydia agwete ũrĩa wa PCA nĩ angenagia mũno reke she's solid nĩ angenagia andũ othe matũhĩtĩirie nĩtũkũmohera next week na he rwĩmbo tũinaga rwa John Jagger ugaga tũkũina tũinaga nĩ tũĩ maũndũ maingĩ no hana tũtatakaga no ũcenji hau uge to mũcene tũĩ wewe Goliatho mimi ni David na Goliatho nitakuweka chini